Gĩikaro kĩa ũndũire kĩa Bomas gũkũ Nairobi ũmũthĩ gĩgũtanyĩte gũkorwo na mĩhang'o kĩondori tamu nĩguo kĩgomano kĩa hamwe kĩa nyiti itemi kuma honge-inĩ ngũrani cia bũrũri arĩ nĩ hamwe na atongoria a kĩndini, ciama cia gĩũteti, mbeũ njĩthĩ na ikundi cia ataaramu na athomi hamwe na ikundi ingĩ. Gĩgũtanyĩtwo kwambĩrĩria kwarĩrĩria mathĩna marĩa magũmĩire bũrũri, no kĩgomano gĩkĩ gĩtinahanĩka. Nipigwe teke sitarudi nyuma. We don't want to be seen to be sanitizing a regime that has fallen flat on its own tummy. One thutha wa ikundi itiganĩte makĩria ciama cia gĩũteti na mbeũ njĩthĩ kuga matigwĩkuruhania na mĩario na thirikari ya Kenya Kwanza, kuona mathĩna ma bũrũri nĩ moĩkaine arĩ nĩ hamwe na ungumania, kwagararwo kwa watho, ũkabira na wagi wa mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ hamwe na mangĩ. No dialogue. No dialogue. No dialogue. No dialogue. No dialogue. Tunataka action. Hii ni serikali ambayo sasa imepotea akili. Hakuna akili. Dialogue or no dialogue? Wangapi wanasema no dialogue? Nataka kufanya mazungumzo na watu wanaoua. Wangapi anasema mazungumzo tawe? Mũtongoria wa mũng'ethanĩro Raila Odinga ũrĩa manĩrĩire gũtabanio gwa kĩgomano gĩkĩ marĩ na President William Ruto akoretwo agĩthing'ĩrĩrio nĩ aruna ake a mũng'ethanĩro atige thiritũ yake na President, na mũthenya wa ira arakana kĩgomano gĩkĩ mũthenya barigici. Mwaka hii wameua sasa karibu zaidi ya 100. Watu kama hawa mikono yao imejaa damu. Mikono yao imejaa damu. Hatuwezi kuongea na hao watu. Kũringana na arĩa mararegana na kĩgomano gĩkĩ, mathĩna marĩa magũmĩire bũrũri nĩ moĩkaine wega nĩ President, na kĩrĩa arabatara nĩ ciĩko na gũthingata gatiba kĩhinyio. There wasn't a full consultation. What the country wants is fidelity to the rule of law. Kũharagana gwa kĩgomano gĩkĩ kĩrĩa kĩrabangĩirwo gũtabanio kiumia gĩkĩ kĩrĩ gĩothe nĩ igũtha inene harĩ President, kuona aratanyĩte gũkĩhũthĩra kũrehe hamwe a Kenya na makĩria mbeũ njĩthĩ arĩa makoretwo magĩtabania mĩrũrũngano ya kũregana na thirikari yake. Ruto must go. Ruto must go. Zakayo ashuke asishuke. Wangapi wanasema Zakayo ashuke ende? Okairenio kau ciama cia hunjia na atongoria a ndini ya Gĩithĩramu gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ikomithĩtie njũragano na kũnyitwo mĩgwate kwa andũ arĩa manyitire itemi mĩrũrũngano-inĩ ya mbeũ njĩthĩ na njũragano cia airĩtu arĩa mĩĩrĩ yao ĩrahithũrio irima-inĩ rĩa Kware gĩcagi-inĩ kĩa Mũkuru kwa Njenga gũkũ Nairobi. Rĩu ciama ici kĩenda arĩa othe marakuruhanio na ciĩko ici matacũkĩrio makinya marũrũ ma kĩwatho. Ruto atoka ende. Kũgerera ndũmĩrĩri ya hamwe ĩrĩa ĩrekereirio nĩ ikundi ici, o ciama ici nĩ ciũrĩtie borithi matigage kũingagĩrĩra mĩrũrũngano ya thayũ, kuona nĩ mĩgitĩre nĩ gatiba ya bũrũri, na ngahĩha itumũkaga rĩrĩa borithi mageria kũharagania mĩrũrũngano ĩno. Maya magĩthiaga na mbere ikundi cia gũtetera ũtambũrũkia wa mahinya gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ciũrĩtie thirikari nene nengerane mahinya mothe marĩa thirikari cia kaunti ithukĩirwo nĩ gatiba ya bũrũri hamwe na kĩgĩna kĩrĩa kĩagĩrĩire handũ ha gũtigagwo thirikari nene. O ciama ici nĩ ciendekithĩtie kũninwo gwa kĩgĩna kĩa NG-CDF kĩrĩa kĩgayagĩrwo icigo cia ũmbunge na kĩrĩa kĩa GAF kĩgayagĩrwo ambunge atumia, kuona nĩ mũgarũ na watho na wĩra wa ambunge nĩ kũrũgamĩrĩra na gũtetera mũingĩ wa bũrũri. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani.